magwa kioi na rwimbo bara ya mukimo rwimbo rero tukinyeria wega ina ndagika 25 tuhitukitie wega atha igiri cia rucine guku ni kwa Muoroto FM mugambo naguo no amana ino ni tabarira ya ndama njeru rucine rwega guku kwa Muoroto FM the Triple Alliance ne gatho ndio gututwaranite nayo wega na nitugukuhete giathi na twakwira wona cirekia kwihanda wega atha igiri cia rucine ni turikorwo turi na mugeni uria turikorwo turi nake tugikorwo tukiaria horo wigi mainie na uria thirikari ikoretwo igikiruta wira na thiini wa studio cia Muoroto FM tugatika na njira nene gukorwo turi na mwaria wa thirikari Mheshimiwa Isaac Mwaura na niwe mugeni witu rucine ruru na njitikirie tuna gitio kinene niguo tumunyitie ugeni na niguo tukorwo tugithathaura uhoro wigi mainie na uria bururi urathie na mbere na kwigariura tukageria kunyegenyura mutambo ucio ungikorwo wina kiurio giothe no ututumire kuria kwa WhatsApp ya 0798090909 eka kiurio giaku gikinyana niguo tuhote gukorwo tugigukuriria na njira iria yagirire. Mheshimiwa, good morning. Good morning. Karibu sana Muoroto FM. Thank you muno ndikuniwe kana muguko. Niguo. Niguo kwina muoroto wa bururi. Niguo. Kunengereria kanya wambe ugeithie muthikiriria wa Muoroto FM rucine ruru. Reka inyuo the andu aitu hado thino ya ruma na inyuo hena rubinya maratuthikiriria me kuria ruraya. Niguo. Ona turari na ira kuria makeji matongoretio ni muthuri wa ituro ogwitwo na sharia na ndungu na county commissioner wa Kunkanata na ona turari kuria Kiambu andu affordable housing project hau uguo aumer ario ciothe me hau uguo turakorwo twi nao na nginya county commissioner wa Kiambu wetagwo Muyesu na andu aria othe turakorwo tukiaria nao amboga hau amorenje na andu angi me hau uguo ndikana maigua gikuyu acio no ni tukoretwo tugithie rau no twi kuria Kirinyaga na ndimugeithie muno ona twandarike mucemanio tuna mucemanio wa PSS mothe kuria Bomas of Kenya tucemania naguo the first Wednesday of every month koguo niguikara muno ndagika icio nini nigetha mujitikirie thii mucemanio ucio andu makirinyaga tugicemania na timu ya already a ground matongoretio ni munini wakwa twa Monesha Tizuga koguo nitukorwo tugicemania na inyuĩ. Hihi Mheshimiwa tono wagweta guthie kuria Kirinyaga niki thirikari reka thiini wa Kirinyaga muthenya wa umuthi no kurora miradi ya maendeleo nigetha tukorwo tuna evidence tukinyite ku tariu ungirora mwenda wa Kiambu ni turathire Kirigiti Stadium itigitio handu hanini kiatea irike na ni project njega muno ina capacity ya 16,000 na ni uko nginya githakirwo ni athaki nginya internationally hena nginya mawabici hena nginya mahoteli meko turathie kuria mana wa Karimino turakora andu guku ni marihirwo migunda tigo andu ta 11 matigarite hau uguo hena cukuru mwega muno wakitwa CSR hau uguo turoka guku Ruiru turakora nyumba 1,050 ciakitwo ira wega muno uhoro wa mai makuri uguo Murang'a North Collector tano uhoro wa barabara cia nyoka ya mwena wa Kahuro nginya na kuri mwena wa Gatanga uhoro wa thoko irakwo ku nyumba irakwo kuria Makenji nyumba 220 na actually bedsitter irendio 960 na ni kwendio yani wakoragwo riu urari hasiringi 5,000 o mweri no after miaka ta 10 ugakora nyumba ni yaku rukogo ni maundu mega muno thirikari ikiretwo igika na niki turoka session teno ya Muoroto tuorotere andu niki thirikari ikite tondu andu matikoretwo makimenya nigetha makome tuna waragani ucio. No agweta uhoro wigi maini na mutaratara na giki ari gituge kimwe gia thirikari ya Kenya Kwanza uhoro wigi maini na affordable housing ni ndeto a Kenya aingi matari marahota guthererwo nio uhoro wigi maini na marihi mundu arabatara gwika atia niguo gutigirira ati no hota kuigwatira nyumba ino tondu aingi Mheshimiwa ni aria marauga ati nyumba ici no gukorwo hihi ithuĩ twita mama mboga kana murimi munini tugukorwo twina kanya kau kana igucoka igwe moko-ini maitana bare yake kama kuru matagwika na kiria gitumaga andu ingi matikanathie na mbere ni kindu ta skepticism ukoko wa gwitikia maundu uhoro ya uri wa ma ni ati nyumba ici ciekuo uguthie boma yangu we register ari o nyumba iraheo ID imwe koguo we waikara hau gutari ura register wajie kuriha ukora nyumba ni ciekire atia ni cioirwo na ni mbeca raithi muno koguo mundu athie register na yandikithie we mwene nigetha one nyumba iyo na mamboga ni mekuona na ni nyumba cia raithi urenderio nyumba ta milioni 3 uguo ukiaga kuenikio na ukona kanyambo gaku guteithia ona kwina ingi cia 1.5 nure nginya cia 900 tari wathi mwendo ucio wa Makenji
urakora nyumba icio ni cia 2 bedroom na 3 bedroom tiga new bed sit ukona room icio ni cia family na kuma Nairobi nginya hau kana kuma hau nginya Nairobi ni ciringi 150 wathi na diesel koguo ni undu mwega muno ona tukaba ndakumena mathekania maingi muno tondu matwirire thiku ici ng'ombe ni iraiywo na itiraiywo na rori iraiywo na diesel atigaikio na gukuthutha ikogo mucibi Muyo gwetagwo ndugu yarire gututhakia muno akigwo nemwe ire iraiywo ni agwa assistant chief no ni kundu kwega na ni kundu guthaka muno please na andu aria ni turaiguithanirie ona ira andu aria marandikwo wira ni aria me hakuhi aria amemete gicigo-ini kiu kuria kurakwo nigetha gukorwo kwina local content ati andu acio ni marateithika na maragunika na project iyo gukorwo i hau nä ngatho må no na nä å ndå wa kå hota gå thathaå ndeto ä no tondå nä koretwo ä kä å rä rio kä å ria na njä ra nene må no na mweshima må thenya wa ira tå ronire thirikari ya Kenya Kwanza ya rugåria må taratara wa å tungata wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa SHA na rũcinĩ rũrũ tũrĩ haha na Njogua Njoroge ciũria no irorio nyingĩ na andũ aingĩ makauga atĩ mũthenya wa ira matinahota kuona motungata aingĩ matirataũkwo ũhoro wĩgĩmainie na SHA tuma NHIF tutinaheo kahinda kaiganu ga kuhota ona gwĩbanga hihi mũtaratara wa SHA ũhana atĩa no kũguna mũkenya na njĩra hana atĩa. Thank you muno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na nyambĩrĩrie kuga atĩ rĩrĩa twĩkaga campaign na Njogua Njoroge twarĩ nake nĩ gũrikana twĩ nake harĩa Nakuru rĩrĩa andikĩrĩire nĩ ararũgama gĩtĩ gĩa seneta akĩamũkĩrwo nĩ ũndũ twaiguithanĩirie atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matano tũgũkorwo tũkĩmeka ta thirikari ya Kenya Kwanza na tũrakorwo twĩ very strong in terms of to make sure atĩ nĩ twambĩrĩria program ĩno na last year ihinda ta rĩrĩ president nĩaigire mũbango ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩambĩrĩria 1st of March andũ meregister andũ magĩthiĩ igoti-inĩ tũgĩkorwo na makesi maingĩ mũno tũgĩkorwo na andũ marenda kuonania piũ atĩ rĩu mũbango ũyũ ndwagĩrĩire nginya gũkorwo na mũgomo wa rigitani ta rĩu ũcio nĩ twatwaranire nao mũno na nĩ manumangire o kahinda we no eventually tũkĩricũngwo ũhoro ũcio gũgĩkorwo ũhoro wa clinical officers magoti ona rĩu right now kũrĩ ona makesi igoti ona hena andũ maraiga nĩ megũthiĩ tũrathire tũkĩ launch program ĩyo mweri 19 November actually nĩ kũririkana mweri 19 November nĩguo twalaunchire program ĩyo State House president aimire China okĩte straight kũ launch program ĩyo ndo twakĩrĩ nake na ta imagine twĩkĩrongoreria kwambĩrĩria 1st of March tũrokire rĩu nĩ hĩndĩ tũrambia 1st of October nĩ ũndũ wa makesi mwaka mũgima nĩ wateo hau 19th of March to 1st of October mwaka mũgima nĩ weka atĩa nora tondũ wa gũkorwo na makesi na andũ kwaga kwĩga rĩu we wĩ hau rĩ please register tiga kuga atĩ ndũraheo mweke wa kũigana rĩu nĩ mweke ũrĩkũ ũngĩgĩũka na hĩndĩ ĩyo twarĩ twambĩrĩria mweri wa ĩtatũ rĩu twĩ wa 10 mĩeri mũgwanja no ũrĩa andũ makoragwo me hau matekwenda kũruta ũndũ tondũ matirĩ na wĩtĩkia andũ makĩria milioni 2.3 nĩ meyandĩkithĩtie ũthiĩ ũhihinye *147# wambĩrĩrie rũgendo rwaku rwa kũregistrwo na SHA na tũraigire andũ arĩa a mbere magĩrĩirwo gwĩka ũguo nĩ civil servants na ira wika makĩria andũ 150 nĩ mararegister point itũ ta thirikari nĩ atĩrĩrĩ makĩria ya andũ milioni 12 meyandĩkithie nigetha tũkorwo tũgĩcover akenya othe milioni 53 tondũ mũciĩ kũringana na census ya ũtari wa ndari ya 2019 andũ marĩ andũ ana kũrĩ o mũciĩ koguo we gũkorwo wĩna andũ ta 6 nĩ ũgĩkĩrĩtie njano na no wega tondũ kwĩna mũtaitũ tũkorwo na mũkana kamwe na nĩ kaũndũ andũ magĩkĩenda kũ improve oko Ngai no amahe ciana ingĩ tondũ wa rĩrĩ ciana nĩ njega Njogua Njoroge no gĩkorwo nĩ kĩrathi kĩnyihĩtie mĩaramano ĩyo nĩ tũkwenda tuge ũguo anyway reke njokerera harĩa ndĩrenda kuga mbeca ici nĩ njega tondũ program ĩno ĩraiga ũrĩhe ciringi 300 nĩgetha wĩkĩre kĩndũ gĩtagwo NHIF to SHIF from NIF okorwo no tũmĩte NIF to SHIF na rĩu ĩyo rĩ gakorwo atĩrĩrĩ ena maũndũ maingĩ mega no hena igĩna ithatũ cia mbeca tũrarĩ na kĩgĩna kĩmwe kĩa mbeca no rĩu twĩna igĩna ithatũ iria rĩu irateithia
mundu wa kawaida guteithika na njira iriku haria hanyu thibitari ino ya dispensary tari gwitu kwa Michael hena itagwo wai kana kuria mutonya dispensary ni mukio andu aruiro na kuria uguo kwa Mundia ha Juja na ingi tukigweta icio ciko cie level 1 to level 3 tondu o thibitari ikoretwo ihetwo category kuma nginya ithathatu riu Kenyatta National Hospital KU referral kuria Mwai Kibaki referral icio ciothe ni level 6 yati ni thibitari cia kibururi wothe no riu kwina iria cia haria hau health center ya kwanyu igakorwo riu o mundu ararihirwo ni thirikari ciringi 900 na ici andu matirariha koguo mahacura maingi muno ni megukorwo magiteithika ugakorwo riu ni urathii kuu gatiritwo utari na marihi urariha tondu kuringana uria andu marathii thibitari iyo niguo thibitari uriheagwo mbeca ko mbeca icio ciaheanwo thibitari-ini iyo ri ona thibitari iyo igakura tondu thibitari tuu tuingi ri tukorwo tutari nginya na megutha nwanyita utiri na arigitani na ki uguo ku ni uko kwanjie kuona tondu andu ni marumagira kuri andu mbeca ikiri na wakorwo mbeca icio ni irarutithio wira uria ciagiri na ona mareka maundu ma procurement hau to nginya magikagirwo thiini wa county koguo ni mekugura indo okorwo ni cindano okorwo ni ndawa kuma kwi pharmacies iria ci hakuhi hau uguo koguo ni andu magikorwo magiteithika na community iria i hau uguo ciringi 900 o mwaka hari mundu itagwo primary health care fund ramiona tucoke tume hau tariu kuria turari kuria Makenji itanathii hena thibitari hau dispensary na ya Makenji itagwo Guthuru dispensary iu ni ra gutuo level 3 ume level 1 nona tondu wa mubango uyu tucoke tuke kwi kindu gitagwo critical and chronic illness fund and emergency fund emergency and critical care and chronic illness fund iyo ECCIF iyo nayo ri ni we uko we na mirimu takanja ukarihirwo ni thirikari nduraruta nduru haha niria twetaga andu aria tukona insurance cingi citagwo ex gratia tondu mirimu ino nikoragwo ina hinya muno gutriti ona andu ni mathinikaga ni undu wayo ona kendia mugunda nigetha tware mundu wanyuithia kana mutware thibitari ina koguo reke tuge hau ni heko he handu hega muno tondu primary health care fund kigena kiu kia mbere kiu kia dispensary na health center ya kwanyu o mundu gwitu neno ya critical care na mutino wa barabara ici ni thirikari irariha kuringana na mbeca iria andu marariha cia igoti gutire gwaki kwa igo ikoguo gucoke guke kwina riu chief niyo ya gatatu na niyo o mundu wothe arariha kuma mundu wiyandikithitie we mwene na kiumbe no ndandikitwo wira ciringi 300 na ciringi ici 300 ciena maundu maingi muno irateithia mundu igagithio ro uguo tandu ta mora makariha nginya makiria 20,000 niki ni tondu ithuri ria twariha mbeca iria nyingi niguo mundu munini na ithu turamuteithia tondu at least nithu ngenia turathime na turathimite koguo we wi hau ikawega onawe uthie uregister tondu nayo no kugunika ona na mbeca cia andu angi aria mangikorwo mena uhoti gugukira tondu twatukania wiragwo muriganio ritha na kenyo semanagiria ki ini nigetha riu tukorwo twina kigina kinene uguo gia chief na andu aingi ni maroria kiuria kihana atiriri turarega kuhuthira data iria ya NHIF thiini wa chief niki ni kaundu kanini maundu makorwo mathiite macenjetie ona miaka iria wakiregistire hindi iyo ri tiyo winayo right now Gen Z ni andu aingi muno ri mekuo ningi profile nginya cia family icenjetie ndungihuthira cia NHIF ningi NHIF ni raino kora na ungumania mwingi muno irakoragwo ikirongoreria thibitari cia andu kiumbe taru hindi mwe ndi Senate ni twekire mathabu macio ugakoraga ati hari bilioni 60 hindi iyo bilioni 38 ciathiaga cia gwi thibitari cia andu kiumbe ni wale gukinya president akiuga we mwene ati kwina thibitari ikuria kino yathenjaga andu gukiria nginya Kenyatta National Hospital ni uria mbeca cikinyirwo na marihi maheni na riu right now ni urarora hena difference nene muno tondu marihi mothe ni maigananitio na turarongoreria mbeca nyingi cithie thibitari cia muingi nigetha ndugathiage thibitari private tondu kaingi thibitari private cikorwo cia andu aria mena uhoti wa kimuhuko na nigetha thibitari cigateithagia andu aingi muno tondu ndathie haria Ruiru hospital ya ikamugwanja tondu ni twakurio tugithondeka na thibitari ya Nyoro ya yari kuo na riria twakire mwena ucio ukona riu andu makimaneire kuu no matigiteithika wega tondu thibitari ndiri no hoti ucio no riu tungithie na chief
tugithie na SHA yothe uguo ni tuko tugiteithia muno thibitari cia muingi oro hau okorwo we mwene ni urathi kuheo mwana utari na uthinjwo ni ukuheo ciringi 10,000 cia wira ucio. Haya huduma iyo ya gukorwo ni guthie C-section ni guthinjwo 30,000 magego ni uraheo 2,000 ni uri waigua ringi thikari ukura magego andu engi muno mathia ukoro private ni urathi nginya ukorwo ni uracenjio kidney ni ukurihirwo no ngienda guthii bururi wa raja ni undu wa gutritwo ni ukwamba uheo 500,000 mwiri uhetwo approval. Maundu maya ni mega muno ukarora nginya riu ona nituheanite ta thirikari ambulance iragukua the first 75 km turarihia atia thutha ucio 25 km na kuma hau uguo o kilomita ciringi 75 cie hau uguo. Koguo no ukorwo kwina mutino wa barabara ni ugutwarwo thibitari utagwetio kindu wambe wike atia uingirio kuu uheo urigitani. Koguo andu aingi ni mekwenda makorwo magiciria uhoro uyu na mayukie mubango uyu wa SHA na matige gutinda makiuga uhoro wa NHIF iyo riu ni rathirire. Ni tukwete tena meshemanio na head of public service wetagwo Felix Koskei ku make sure ati uhoro uyu ni wakinyanira na minister ni turai na mucemanio nake last week ona wiki ino nari ona timu yakwa irari kuria mama Lucida ona muthi kwena kundu kungi meguthie nigetha to make sure ati by the end of the day thirikari itu ni eka uria kwagirire na mundu mukenya wa kawaida ni kuga ati nikuhingia uria tweranire, fulfilling the promise of the better plan. Na uko kwa nyungoroto ni kwega tonde ona mwana makara mahana ta makiria ma plan mahana makara macio riu niturenda kuhingia ki ciraniro ria tweranire mheshimiwa wagweta wega uhoro wigimaine na mutaratara na ni uraigua kana mutaratara ugukorwo ukirehe ugaruruku munene thiini wa sector no ya ugima mwega wa mwiri ukirora ona mutaratara uria turari naguo hau kabere na nuga ni uragumeirwo ni mathina na njira nene muno makiria. Hihi thirikari ni mitaratara iriku ikwarira ya gutigirira ati kiroto giki ni giakinyanira tondu ni uroneka ni mutaratara mwega akenya ni mekuigwa ni maiganira. Wa mbere tura make sure ati tutikwenda gutira tukiuga ati ni turenda marwari mathire thibitari. Turambiriria na haria community health promoters CHB aria tuko na miaka mingi othe riu ni turamariha ukirutania na thirikari cia county 5,000 at least stipend kanini uguo na ni mahetwo thimu ndanaheana na kuria Lamu twina minister wetagwo Susan Nakhumicha uria wari kuo twanaheana na kuria Wajir na kuria Kwale na indo nginya cia guthima thakame riu mekwa ingi muno nginya na ni mena twa Brunio kumona mekirite andu 1,600 iyo ni micigana iratithikira hau uguo mundu akarugamirira micii 100 nigetha mundu akaba agathomithio na kae kurwara maundu basic ta gwithamba moko nigetha riu ka make sure riu ati ndurari irio cina germs. Koguo hau ni gutwambiririe tondu twegana na githugu prevention is better than cure. Kugitirira ni kwega gukira gwika atia kuhonia. Koguo tukinye handu akihonia andu mambe menye twike tabarira cia ugima wa mwiri ni kana muno tondu hani mukutu mugika cio mundu wothe akorwo ena utauku wa mirimu ngurani uria ndagitari waku maundu ta macio. Tucoke tuke riu ri ni heko ni turahuthira technology ti uhoro wa maratathi na makina ni technology ionanie no ucio mundu ucio ena mutwe ena maitho ena matu arathire thibitari ri tobe tweherie ungumania thiini wa system ino yothe ya SHA. Undu wa gatatu ni ati already kiria uretio ritaruo ko andu aria mena mawathe na ni wenda njuge uguo ni maraheo wheelchair ni maraheo crutches riu ndo makorwo registered na National Council for Persons with Disabilities. Wakorwo registered uguo ri ndugigithie wetie maita meri matatu ni ukohe na regulation iyo already andu aria mena albinism ni tumahaga maguta o mweri makiria andu 3,000 ranyita ni ndambiririe program icio ciothe by the way ndirari gukena kuria kwa riu cie thiini wa NHIF sorry thiini wa chief ino na riu koguo mundu ndugikorwo thi uhenanie ugi atiriri my brother ati we witagwo ng'ania na nduri thiini wa register ino ni tureka kindu gitagwo maisha number andu moe maisha number itagwo single source of truth ati waya namba iyo ni uramenyekana guothe uhana atia. Iyo ni mitaratara iria twikite wa mbere ni kumake sure ati andu othe marathi thibitari tunyihanyihie garama okay
wa kerĩ wathiĩ wewe mũndũ kĩũmbe tũrahũthĩra technology na twĩna data yaku hau nĩ hegũtũteithia na njĩra nene mũno nĩgetha tweherie maũndũ marĩa twĩtaga na gĩthũngũ false claims gũthiĩ kuga atĩ nĩ ũrathondekire andũ matarĩ kuo na kau nĩ kaũndũ gakoretwo gekuo to thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ nginya ũhoro wa sector ya gĩthomo wakora andũ maraiga mena ciana itarĩ kuo nĩgetha maheagwo capitation ĩrĩa nene nĩ tũrathiĩ tweheretie maũndũ macio Ngai enda na we onawe wĩ mũkenya ũkorwo wĩ mũndũ wĩna waragania na nĩkĩo nginya wabici yakwa ĩkoragwo ĩkĩaria maũndũ metagwo uzalendo initiative tũkorwo tĩ andũ maraiyũkia kwenda bũrũri wao na magakorwo andũ merutĩire na makĩria mũno nĩgetha tũgakorwo tũkĩgitĩra indo cia mũingĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria he mũndũ ũroria kĩũria ndĩrarĩ NHIF ndĩrarĩhĩte mĩaka 2 na nĩ gwacenjio wakwa atĩa mbeca ciaku itirora nĩ kwena transition ĩyo koguo ndũkore atĩ uge atĩ rĩu mbeca iria ũrarĩhĩte ciothe itũgũteithia cirĩ oho tondũ gũtirĩ kũndũ ithiĩte ti kuga atĩ nĩ kĩondo kĩronorerio kĩrĩa kĩngĩ no ti kũhurunjwo kĩndũ kĩrĩa gĩtakuonorio no mathĩna makĩo mathĩna macio mothe rĩ nĩguo megũkorwo magĩtigwo nĩkĩo mathĩna macio nĩkĩo kĩondo kĩu. Thank you muno mweshimiwa na nĩtwendaga kũhe na mũthikĩrĩria witũ kanya nĩguo akahota nake kũria kĩũria na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrorio mũno and especially kuma kũrĩa icagi-inĩ na njĩra nene mũno na tondũ wĩ haha nĩtũĩ wĩna mweke wa kũhota gũtheria ndeto ĩno nĩguo nake mũthikĩrĩria wa Muoroto FM na Mũkenya aiganĩre tondũ ndeto ĩgĩmainie na kĩharo kĩa Jomo Kenyatta International Airport and Andani nĩ kĩũrĩtio na gĩkorio na njĩra nene mũno na rĩrĩa Gen Z marahũkire gwatuĩkire kĩharo nĩ kwendio kĩrendio ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa yarĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria aciari kũrĩ makauga no thirikari eko nĩ ĩrakĩendia nginya kĩharo gitũ rĩ tũcoke tũrore naku ũhoro wa Andani na kĩharo kĩa Jomo Kenyatta International Airport ĩikaire atĩa. Thengi mũno nĩ ũndũ wa kũũria kĩũria kĩu na mũthikĩrĩria reke ngwĩre nĩ wega tũmenye ũrĩa bũrũri ũthiaga na mbere tũkoretwo rĩrĩa twoire wathani njokia andũ hau na thutha hanini tondũ twakĩrĩ andũ akũrũ na andũ maremenya twathurire Mwai wa Kĩbakĩ mwaka wa 2002 na akĩoya bũrũri wĩna budget ya bilioni 200 na gũtiarogotagwo igoti. Mũthuri ũcio rĩrĩa akoretwo president arakinyirie ũrogoti wa mbeca nginya trilioni 1 hĩndĩ ĩyo rĩ andũ a Kenya othe in fact mũndũ wa mbere gũthoma budget ya 1.15 trillion arĩ Uhuru Kenyatta rĩrĩa arĩ minister wa finance. Hĩndĩ ĩyo tũtiakombaga mũno mbeca iria ciothe twakombete ciarĩ 1.8 trillion ona tondũ twahotaga kũrĩha magoti budget itũ yakoragwo ĩkĩfinancewo makĩria ya 93%. Turoka na maũndũ maya ma katiba njerũ na devolution na ũhoro wĩgiĩ mũthuri wa Kenyatta gũkorwo president tũranjia gũkomba tũrakomba makĩria trilioni 13 dola nayo ĩraga value mbeca cirathiĩ cikuongereka tũkombaga na dola. Rĩu rĩ kuma hĩndĩ ĩyo ya Mwai wa Kĩbakĩ nĩ twaiguĩte nĩ twamoka tũkorwo twĩna kĩwanja kĩngĩ kĩa ndege tũnaeka 11,000 harĩa JKIA no rĩu rĩ twakire kĩwanja gĩkĩ 1975 nĩgetha gĩkorwo na athii arĩa marahĩtũkĩra kĩwanja-inĩ gĩkĩ kana marathire kĩwanja-inĩ gĩkĩ na ndege milioni 7.6 7.6 million. Tũkĩaria ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mahĩtũkĩra JKIA nĩ 8.2 million nora nĩ makĩrĩtie na makĩria andũ 600,000 ũgakora nginya rĩu twakĩte hema nĩcio tũrahũthĩra ta terminal atĩ ona nĩ ciũraga rĩmwe nĩ wonaga nginya kĩndũ ka social media-inĩ hagekĩragwo kabeceni karĩa mũndũ aigagia iratũ na gũkĩhĩtũka nĩgetha ũgĩscreenwo nĩko kararigĩrĩria nĩyo ndoo ya gwĩka atĩa ya kũndũ gũkiura tondũ hama icio twaciĩkĩrire cia mĩaka 10 na rĩu nĩ mĩaka 9 na twĩ hamwe. Rĩu rĩ wagĩkorwo wĩ hau na we mwene ndũngĩhota tũkĩanjia maũndũ ma greenfields ũgĩtuĩka mbeca icio cigĩthiĩ ũguo twarĩ tũrĩhio 17 billion tũrakorwo na out of court settlement kũrarĩhwo ciringi milioni 614. Rĩu tũrakuga atĩrĩ tũtiũhota gũkomba finance bill nĩ ĩno andũ nĩ maregire twĩke atĩa kũrakorwo kwĩna initiative ya mũndũ wĩtagwo Andani wa kũrĩa na nĩakĩte nginya ma airport mangĩ araheana proposal yake we mwene
oke atwakire kiwanja giki kia ndege tukona ciwanja igiri na rinovatie kigi gikuo akira ni miaka 30 acoke atutigire na akorwo athukuma mbeca ciake na ithu twathukuma citu na tugirwo kiwanja giki tuikarite nakio miaka kuma 1975 nginya riu ni miaka igana ni miaka hakuhi 50 mwanyita na so koguo reke twari uhoro wa ma tuge andu aitu hena thina tondu riu andu maranjia kuga tari kiwanja kirendio atia aca etagwo public privately initiated in partnership nio ene maheanire proposal koguo agikorwo we no ukorwo na proposal ingĩ ndũkĩheana ithuĩ tũkĩigue na no proposal ĩho no hena bata wa gwaka kĩwanja kĩu tũtikahenanie tondu twaga ũguo Rwanda nĩ ĩraka nĩ ĩrathondekerwo nĩ Qatar na mokĩte gũkũ kũrĩa ũgĩthiĩ Addis Ababa tondu Ngai andeithirie ngĩanjia gũthiĩ around 2005 kwahanaga oro ũguo tathiĩ rĩu wone ũrĩa kũrathiĩ nĩ marathondekera KQ ya wĩtagwo Ethiopian Airlines nĩ profitable rĩu no gũkũ rĩ nĩ hĩndĩ ĩratuĩkire profitable mathire meherio mirioni 313 magana matano ma 513 million rĩu koguo we wĩ hau please rora wone tondu tihota kũruta budget ĩno tũkwĩra ũrĩa igoti rĩngĩ rĩ tũtikwenda gũthiĩ gũkomba rĩ hena ũhoro ũcio wa PPP PIP tarĩu nyũmba 1,050 cirakwo haha Ruiru cirakwo na program ĩyo ya PPP mundu akaiga na mbeca nĩ gwaka for this long andu menderio nyumba turikanjane turani property ĩyo tuteithanie ni ũhoro tũgũkorwo tũkĩwĩka mũno thirikari-inĩ handũ ha gũcokerera we mwene ũkorwo kwĩrĩha igoti Mheshimiwa na ũgĩtheragia ndeto ĩyo nĩ gũkoretwo ona ningĩ ũhoro wa privatization ya kambuni iria cikoretwo cigĩthondeka hathara ta Kenya Seed nĩ imwe ciria turonete ciristĩtwo ndeto ĩno ĩgakorwo ĩrĩ igoti-inĩ nake Mũkenya ndarataũkwo rĩrĩa kũraria ũhoro kana kwagwetwo ũhoro kana thirikari yagwetwo ũhoro wa privatization ya kambuni iria cikoretwo cikĩmĩkia hathara hihi gĩtũmi gĩa thirikari ikorwo ĩgĩtacũkia makinya maya nĩguo Mũkenya na akĩhota gũkorwo agĩtaũkwo nĩkĩ thirikari ndĩkoragwo ndĩgĩkorwo thĩinĩ wa biacara ya gũthondeka ndĩgĩkorwo thĩinĩ wa biacara ya kũruta biacara the government should not be in the business of doing business wĩra wa thirikari nĩ kũheana services huduma tofauti right nĩgetha ũkahingĩrio kabata gaku ũgakorwo nĩ warĩkĩrio ũhoro ũcio na ũgakorwo nĩ waigana rĩu rĩ no nĩ gũthiaga rĩrĩa kwĩna ũndũ mwerũ ũkambĩrĩrio naguo nĩ thirikari tondũ mũiko ndahĩrĩrie kũgĩanjagia na ihenya rĩu nĩ thirikari ĩkambĩrĩria kuo nĩ ũhoro wa gũthondeka mbegũ okorwo nĩ ũhoro wa mahoteri okorwo nĩ ũhoro wa waki wa mabarabara ũguo no ĩthiaga ĩreketie ĩgatigĩra private sector tarĩu hena hĩndĩ kwakoragwo no KBC ĩreka atĩa ĩramemerekia ĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ nyingĩ no gũgũthiaga rĩu nĩ gũkinyĩte handũ ici kambuni rĩ cianjĩrĩirie tene na ciarutaga wĩra no nĩ kinyaga handũ ĩgakorwo atĩrĩ reke tũciendie tuone mbeca citeithie mũingĩ nacio biacara ici ikũre tondũ igũtwarithio wega nĩ andũ arĩa makorwo mena idea investment na partnership ta icio nĩguo cirokire tarĩu ũhoro wa cukari ũrona rĩu tũtĩra import cukari ũno ũrĩkũ tondũ thirikari ĩrathire yaheana mbeca kũu ũrakorwo na ũhoro wa kwendia shares imwe mwena ũngĩ na andũ marakorwo makĩgunĩka ona hena kambuni ingĩ tũrendia ciĩho listed cirahĩtũkirio nĩ cabinet no rĩu ndakĩonire ũrĩa igoti rĩragĩtuire gũcokia appeal no nĩ wega twanjie ku make sure atĩ thirikari nĩ ĩreherera kũruta biacara na mũingĩ ĩkorwo we wene nĩ kũheana services nĩ ngatho mũno makĩria ndĩrona twĩna ndagĩka oro 6 tu Mheshimiwa Njũgũ wa Njoroge kaũndũ kangĩ nako gakoretwo gakĩarĩrĩrio na nĩ karehete thĩna gatirĩ kanyita wega na nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma university model ĩrĩa njerũ ya university ũgakora ona nginya ũmũthĩ ũyũ tarĩu ndĩratũmagĩrwo kana keho kahĩtũkĩte gũthiĩ Maseno University gwĩka IT but nyina ndangĩhota nĩ kana ka single mother matingĩhota funding ĩno ĩrathiĩte tondũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩteithĩka ũgakora ingĩ no marakaya matiteithĩkĩte na model ĩno ĩrarehirwo nĩ tondũ andũ matirĩ mahota kũmĩunderstand model ĩno nĩ njega mũno by the way niĩ hakwa nĩ mĩhĩtũkĩtie kĩrĩa kĩrakorwo kĩna thĩna nĩ wakorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe ekĩrĩtwo bandi ĩrĩa atagĩrĩire na nĩ wega tuna pima kĩrĩa 12,000 no model ĩyo nĩ njega tondũ makĩria university citũ 40 ĩrathiaga gũtuĩka bankrupt tondũ njĩra ya gũthiĩ KU kũrĩa ndathomeire ũgakora nginya nyũmba nĩ ngũrũ
ndatwarire mwana wako kuona kuria ndagithomeire au ni kuria ndathomeire ukaigua very embarrassed ukora nginya arutwo maraikara ta ndika kugwete ndikatuike ndaria ũru no ti gũkene niki tondu kurathiaga atiri watuika ati arutwo ayo othe manyita C+ ri thirikari na marĩhĩra no rĩu ũrarĩha mbeca cigana 40%. Koguo ndukanona mbeca icio nikio gokite maũndũ ma parallel na andũ makanjia kũgũra grade tondu maragũra tiga mationi okire agĩcenjia ũhoro ũcio kuma hĩndĩ ĩyo rĩ bado onaya wa C+ rĩ andũ nĩ magĩthoma makĩũhĩga andũ aingĩ makahĩtũka rĩu kũrakoragwo rĩ university nĩ gwatigia maũndũ ma parallel na thirikari nayo ndĩraheana mbeca cia kũigana na hĩndĩ ĩyo andũ no mahote kũrĩha ta rĩu we Njũgũwa Njoroge ũkĩrora mbeca iria tũrarĩhĩra ciana citũ PP1 na PP2 nĩ ta makĩria ya ũrĩa twarĩhaga university twarĩ oro ama that's the truth no twakinya university tũrenda kũrĩha ta mũndũ ũtarĩ kĩmwe na andũ kũhenania kugaga ona matirĩ mĩcara na kĩ no rĩu tũrakĩingĩrithia kĩarĩ nĩgetha we okorwo nĩ ũrĩhaga igoti nĩ ũkĩhenania morora ũkiuga atĩ we ũrĩhagwo mbeca igana ũguo hau nĩho hena thĩna andũ arĩa mara complain aingĩ nĩ arĩa mena ũhoti wa kũrĩha by the way mũndũ genuine na case gwatuĩkaga atĩ mami wao nĩ single mother na ruta wĩra wa nyũmba rĩ reke tuone ũguo no andũ aya angĩ marandandĩkĩrĩire reke twĩtĩkĩre kũrĩha nĩgetha mũndũ wothe akorwo na mweke mũigana wa gwĩka atĩa wa gũthoma na o kĩndũ gĩkĩambĩrĩria gĩkĩerũ nĩ gũkorwo kĩna mathĩna ma no twathiĩ ũguo tũgagĩkorwo tũgĩthondeka nĩ gũkoragwo gũthondekirwo kamĩtĩ icio igĩrĩ citongoragio nĩ arutwo arĩa marekerirwo kamĩtĩ-inĩ icio nao mathiĩ maigue mawoni twaigua ũguo president erĩndĩ na thirikari erĩndĩ twĩke atĩa tũcenjie gwĩciria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcokeria kĩũria kĩngĩ na kĩrorio nĩ ũhoro wĩgĩmainie na iharo citũ gũkũ bũrũri-inĩ na warĩ mũtaratara ũmwe thirikari ĩno yahotorete na kuga nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahota gũkinyanĩria twerekeire gũkorwo tũkĩhost Africa AFCON na turona nginyagia timu ya Harambee Stars ĩrathiĩ gũthakĩra mabũrũri ma nanja na kũrĩa andũ aingĩ marauga atĩ nĩ gĩconoko hihi meharĩrĩrie maitũ mahana atĩa no tũrathiĩ na mbere na gwaka stadium tofauti ta rĩu hena macontractor matũbĩrire ta kũrĩa Kamarinĩ kwari ũhoro no rĩu nĩ ũrona ta Kĩrigiti yambia kũrĩka nĩ twakĩte ĩngĩ kũrĩa Kericho kwĩna ĩngĩ tũraka kũrĩa Kwale ndatũmĩte timu yakwa gũthiĩ kũu na PS Momoro marathiĩ kũu nĩ ũndũ wa Mashujaa Day tũraigire atĩa tondũ nĩ twaremirwo gũkorwo tũgĩaka na ihenya ũrĩa tũrenda rĩ o hĩndĩ tũra celebrate kũndũ rĩ kũu rĩ tũkamakĩra stadium wanyita rĩu niĩ nĩ thiĩte niĩ mwene ndĩthiĩte Kericho tũrarĩ kũrĩa Kandui tũrathiĩ kũrĩa Kwale ũguo na ingĩ nyingĩ nĩgetha by the time tũrakinya 2027 hena nginya onokorwo tũrathakĩra kũrĩa na kũrĩa kũngĩ imwe 1 2 3 ona gwaku exercise gwĩkuo koguo we are on course personally ngiuga ũguo na macontractor okorwo nĩ waheo wĩra please ruta na ihenya ndũgatũconore ta bũrũri nĩ ngatho mũno mheshimiwa na tũkwenda gũkũnengererio kanya ga kuuga ũhoro tondũ ndona twatigagia ndagĩka oro igĩrĩ na nĩguo nĩ ithuĩ tũgĩkũrekererie ũhote gũgĩthiĩ mũcemanio thengio nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ Muoroto FM na nĩ ngĩenda gũka o rĩngĩ nĩtũcemanagia haha na Kennedy Mwangi hwaĩ-inĩ na rĩmwe ngacongerera haha ũguo nĩ mĩnoga kwĩna tondũ rĩu wagĩũkanagia nginya thaa ithano rĩ mwĩrĩ naguo no by the end of the day ndakena please to register na tũnyite president witũ mbaru tũnyite thirikari ĩno mbaru nĩgetha to make sure atĩ nĩ twaumĩrĩte tũkĩmĩikĩria kura na ithuĩ tũkorwo tũkĩgaya kĩrĩa ĩnakĩo na reke ndĩmwĩre kwaria ũhoro wa ma ta mwaria wa thirikari hena maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩkĩte makoretwo twarĩ irima iriku mũno rĩa twakoretwo twĩ irima iriku mũno rĩa twaingĩrire thirikari ĩno no rĩu ndĩranjia kuona mwene ũrĩa tũgũthiĩ na mbere mwaka ũyũ nĩ wa perform tũnyitane moko na tũthiĩ na mbere hamwe thengiũ mũno makĩria ũcio tuma nake nĩ mwaria wa thirikari na etagwo mheshimiwa Isaac Mwaura no mũgeni witũ rũcinĩ rũrũ nĩ ikerekere gũkorwo tũgĩthiĩ metha-inĩ ya mohoro ciarĩte wega thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ nĩ kwa Muoroto FM mũgambo naguo nĩ wa mathaa tũmenyithio nĩ mũikari wa Kiambu County.